Arimi a Ruiru riu nimekugunĩka angĩkorwo nimekurumirira mataaro maria mahetwo ni gikundi kimwe kia mwena ucio kia urimi nikio Resources Oriented Development Initiatives. Oho arimi aya ni mahetwo mikana ya gukuria irio kana mimera migunda-ini yao makihuthira kemiko iria waya gucungiriria mathina ma kimwiri. Has been proven to be a number one cause of cancer. They have told us that it's carcinogenic, and that's what we apply for weed control in coffee, in our farms. If you want to eradicate couch grass, for example, you are told go and use Roundup, and that is a number one killer, not only of the plant, of other microorganisms, but also of our animals and human beings. Makiaria kigomano-ini na arimi a Ruiru na angĩ kuma mabũrũri matiganĩte, mũrũgamĩrĩri wa gikundi giki Eliud Ngũnjiri augĩte mĩtaratara ĩno ya ũkũria wa mĩmera hatarĩ kũhũthĩra kemiko nĩ kũhũthĩria arimi mũrigo wa kũhũthĩra mbeca nyingĩ ũrimi-inĩ wao, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia tĩri na marĩa matũrigicĩirie. Aimed at feeding the plant instead of feeding the soil. You do the right thing to the soil that is feeding it, and it will feed the plant, and the plant will feed the animals and human beings. All this has been rubbished by incorporation of external input. Umwe wa anene a kĩama gĩkĩ Tabitha Nyakĩo nĩ ahete andũ mataaro ma ũrĩa mangĩkũria mĩmera mĩciĩ-inĩ yao makĩhũthĩra mĩnyore. Tumepanda strawberries. Hii strawberry tumeipanda kwa hizi chupa na tumeistick kwa ukuta. Sasa huu ukuta tunaita green wall. Hakuna mtu ambaye hawezi kupata mboga au kitu chochote ambacho anataka kutoka kwa ukuta. Itanya rĩa kĩgomano gĩkĩ nĩ kũrehe hamwe arimi ũndũ ũmwe na kũmahotithia kũruta mawĩra marĩ ngoro ĩmwe matarĩ na ngũĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.